andu 15 ahunjia mari Kenya ahunjia ale mune ya sadaka ahunjia ale mune ya gicunjĩ gĩa 10 ahunjia mana ria mbea cianyu ni maranyitanite okor mathie basi wajirwo inukio na marathie mara gutingĩhotekeka mundu ekuneo visa moko-inĩ ma country ria athie ndakoragwo moko-inĩ ma ground iyo aherwo visa ikurikia kukira hau ni athi wira wa visa no wathira embassy aramera na wira andu acio 15 kana 20 to mutumia akiuga igire marakinyite 20 ahunjia theri muhunjia ucio angigakwira we ni we muhunjia waku ni undu wa wiru ni atukanite na ndoa kana kamwira muhoe mundu ucio arakwirite ni ugwethera wira Taki kana gwethere wira Dubai kana ni agent ungigutwara Canada muhunjia ucio angicoka amenye ndure muhe agicunjĩ gĩa 10 no agutwarire ena copy ya passport yaku mwethret you are at risk ashirika la mathia kanitha cia ndutame na wiru ena passport yaku passport number enayo kuria wathire na wathia gwika atia koguo korwo wathire ukiregera na wirungurwo makanitha ma ngui ta ici you are at risk ndakuiguira sorry muno ara muthia na kugerera kanitha nikio ndimwiraga tigai kuriha mundu wa kanitha ndukanariha agent ne mwa kanitha taru agent rira tunyire ndu mbeca makanitha-ini ni muremetwo ni gucikinyira teo njiguire na githai gakiuga ndothe mwahenetio ni wanja kuria gwake ngai mutiathire andu atwonetio kanitha-ini marathie ta kiumirai haha mwathie mukaruta gicunjĩ gĩa 10 matiathire njagerie kumwira atia ona ria othe maracangithagirio kwa Harrison milioni 45 mutinacokerio na matinathi kundu matiathire so ndirageria kuga atia ahunjia maranyitanite ri wiru makaibia ta ndoreri me hamwe uguo ni ndu wa wiru magabanga mubango magacemania micemanio makahoya uria ngukua ndarema makanyitana magathie embassy na makithie nginya embassy o uria ni kumbe no ni nderagira andu ati mundu kuwokagwo ini no ni ndamerite makawokaga ini ini mothi magathitange wa Njokio so angikorwo ni aranjiguira wiru Njokio ni ndu wa guhingura andu maithori ewe urathi guthukuma uthio muhorerie thimu akorwo tondu arema gukontrolika wakinya bururi wa nja ucio no aheane namba yaku ukinyirwo ucio no ndike email embassy tondu wari uthie na visiting visa ukiraga gucoka ufuatirio ni migration uinukio na nima we tondu ri na maratathi ma bururi ucio moira mahe pastor uyu waku ena hinya wa guthukiria ndirenda wirute na mbica ino ndie kana muramiona mbica ino ria ndirageria kumwira kana mutiranyita message itirambata ndenda muone mbica ona njira ingi look in this perspective kora ndirari marwa ndokite ngakwama guku ri tondu kwaria maguku gutiagite andu thousands aria turorirwo ni mwandikirwo bururi ukuinukia andu igana o bururi gucokeria andu aigana aria mekundu Kenyans ndigwire ni ngiri anga cigana ngiri 10 anga kianga ngiri igana ngria naku aria matari maratathi me guku matuire guku mangimenyeka ni ahunjia ciothe matiainukio yes ndwanidi gukorwo kiaria cia ahunjia nigetha inuke ni andu a wiru tondu wiru ndwendaga gitumi kwiragwo hasidi hana sababu niguo ndiageria kumwira awe mo su ni andika tuna kuget hasidi hana sababu ngikwira hasidi ndari sababu ri heru andu acio marandikira ndimugomwe sample na present case tigana ina wa jiro tondu muronia ni raremire mohota kuga ni tondu ni tondu matiathire mwihea itumi undu warema ona nyungu ndoragirwo ndarega gukua manjire ndimajire kuga itio ragirwo ni maigire matiguraga mugetikia bullshit tondu murirwo riu ri tweherie kesi yakwa turehe Karaiko tumiringithanie nayo Karaiko arathiete gucera ni agithie na gucera ni agithie ngemi mundu ekurikia kuingira bururi-ini ri wanjia guthoma mawatho ma bururi ungi maki tinigetha umenye watho uyu ugite atia agirwo kuinuka ri mundu rikia perform agirwo gwikara ndagika cigana mathaa maigana tainuki thina ucio wothe ni waki na mundu uri ureka ugue Kenya ndari nginya bururi-ini ucio ni aramenya ni andu igana me Germany matari maratathi thaa ici andu a ngemi ni ndire mwena ndi mutikauga ati ndi mwena wa Karaiko kana ndi mwena kana ni ndi mwena wacio marandikira embassy marwa no nigetha nginya woe marwa nginya thimu hure embassy wiruta ucio ni waki twaria ima wiru andu maretha uria mekuma bururi wa Kenya magethe uteithio magethe uboco wao bata ni wanjikwo eteithie ta uria kare jini ciothe cia heirwo scholarship igithie kana ni agikuyu kwendegia gikuyu angi macokio ucio ni wiru hana atia twaria ima mutigakiuga ni mundu mwe ndiraingirira ndi mwena umwe ndira laini naguo ni nju andu ingi mura support uguo areka ucio renda mainukio tondu yu mona maundu opposite ni ndiona maundu na njira iyo tondu ndire wiru tondu Karaiko ngiregera kuo ri kungikorwo yani tigane kuria arendirio ri angirendire guikara ndangira ikarire ni ndu igana marokire na Churchill na matire mainuka andu othe mokire hindi ya Churchill gutire wainukire othe Churchill show wa Njoroge othe meguku aini othe a Kenya mokaga na visa ya visiting visa na maticokaga gutire mundu ukaga gucera gu perform akainuka unjire ihinda riri wiru uria uri kuo
andu ari ingi nena timangiandikira embassy marua hore thimu ucokio ni undu wa wiru tondu were aremirwo kuruta mai make hari ari etwari na ni undu wa wiru ndangenda kunyitanira tondu arenda kunyitanira ndagitiga wira uria naguo thirikari ni athie ndangihota gwitinangia we akorwo agithie riu ni undu wa wiru arenda wikare Kenya kuonage tondu ronete githuri kiria gitungu kiria wire ningi kiaririo ni ngai ati ndi ndungata kiambite kuga ati uguka hapa tutakuwa tunakuonea huku tugucenjanagia njera from this prison to another tukiwa hapa mundu sari na confidence muno kenda muri yetagwo reverse psychology marathaka to menda gucheza chini mwathe urefanya ati ni ndire na uru na ajire ndire ki ni gucheza chini embassy agirite ki andu ni andu mena uiru na uru muingi muno mukamanyitaga. It's not about the damage. It's about how strong you come back from it. Mukamanyita ginya kondu maraimanagia mararwa kwa nyama magaikio ja WhatsApp group ino nigetha maingirio nigetha na nie ndi citizen wa America tiga watu bururi wa America na ti Africa poko tikayore no ni maracokaniriire matiramenya na ti criminal case ni civil case manyitane uria wanjiru angiinukio ona ti cire nyinukio bururi undege ni ndu wa gukorwo ni ndiraria cia hunjia nonsense goko ginya president arumagwo muthenya na ndau na goko no one is above the law goko ni sheria ihuthikaga magiru ko meke maroconoka maguture maconokete ginya magakua tondu andu mena uiru muingi muno andu mataketeithia tene na tene kire kindu kiruta uiru tajiro gituthomera ginya 51 code 72 watho wa Germany ugite o no ugikagugu ginya mawatho ma bururi ungiri uraikarite ati na murari nao computer ini yo it's very sad totonaga ndwageta me complete ta makenete muno kumbe mena uru muingi muno ngoro-ini ciao kwa sababu kana kinyita ndu ngajeru kuma connect haya iyo ti murata wa muhunjia fulani kana nio mari embassy ukinyona ndingo na taona ni mari ho kongikinya mabururi no metikiria ati athini magacokanagirira ni undu wa wiru remwo ni ku make in their life makacokanirira magathie embassy magacokithia andu kana makiruta wira munene wakira mutihoya ngai kaba uguo twathire aiko ndiramugia ndi America ingire ground to formu gikosi aiko ndiramugia ndi America ri mairo ngiri na ngiri kundu mutange nginyira ri aiko ndi ground no kora ingifomete kia makina na ukira kia kamaina kogo wira ingai ni thengi ucio ri athire agitweherera ndari guku undu bangi muhuthira common sense no kora ingire na jaci turathi tukirutaga andu kanitha tiga ikoiyo kacia toka kagutha muciari kiboko mutumia mu kamuruta njo wetha murume we muthe wina mutwe mwega ikarite guku kiyo ni kimona gitare kia rika riaku kia rika ria murugo ni urathikiriria guku bullshit wethomere hana haha ningi maruta thiini era ingai ni thengi wanjiru aria na kanua na aciari ingi matigakinyirwo ni nyamu ino to matire internet igire ground ni kumagira matio sa guthi kanitha tia gwitigira ko maruta kuo so anyway kairete na skodi sani chari igire na skodi kirete yo riu nie karibuni ene wiru ucio ramakirie mundu ikarite the thome watho wa Jeremani ona haria tutironete ndu we serious no nitwikire serious matwikire personal iu ginya ugathoma mawatho ona ndurahota kumeterera mwacoke Kenya mugamathitanganira kuu ni guthoma mawatho ma Jeremani gatwiraga watho wa Jeremani anga ki namba fulani ginya ndira uthomete ira ndamenyete watho wa kwanyu Jeremani andu a Jeremani watho namba 51 wanga wanako namba ki stroke ki ugita mundu ka perform ari kiinuke hau o ni aina ndoigana mana thie kwendia ciondo na matire macoka nginya umuthi no ciondo marendia mundu igire athi kwendia indo ta ndonyo njigua ya Portugal na Portugal ni Europe andu aria mutari thina wanyu no indo ciondo makuire magithi kwendia kwina nyamu teno ugetwara no igire no nginya wandikirwo ni promoter marua ndurani promoter maundu mangi matiendaga connections kacia ni kuri amarageragira kuri to matiui waithera icio ndironi icio ni tamurogi ungienje guthoma nginya mawatho ma mabururi nginya kahura thimu embassy kwina andu marathire ku perform matetetwo promoter ni akanjire o marathi gwika haya kabururi utwikire ruhe ati no nginya wiru wa muthemba ucio ni ndawona ndaiguire hindi yakwa yacoka ukara ni karaiko twikire ine imwe ngakwaga nikaba ndia na kwaria ndeto icio tondu karaiko riu arekora ndirekagwo muthenya marokiraga rucini ni marathi kunjokithia na makome na confidence nginya makanitha ahunjia ni maranjitie kwaria mena proud ajire ukiinuka ndakonerera atari ku tondu eroka haha othe maraiguaga ndiroka haha nginya ndiona iyo ndukari serious gakurathi ati wiru utahana wiru wendi waku ni mundu mwanake to cia teithie ahingurire aria nyina njira kana ni uhingiririe nginya ucio mwe
waumira kiono hu nege yake kiono hu bururi wa mugikuyu mbitwe na wiru mugikuyu no mbitwe murogi ura munene thiini wa Kenya ni tutamenyaga mugikuyu ni mundu murogi muno wiru ni third stage before graduation third class to attend before graduation to become a witch kini kirathi kia muico atigitie ku graduate ucio kiria gwikariwe guthea mugango ria munene pia rogekara agakaraiko Sio kiri urogi tahana urogi ukihura atia nginya thimu embassy confirm mundu na inukio nginya uga confirm ni marainuka ona ndukunu hocio urenda kunu ho kunu ha mwanake wene kotangire kathiururuke state ciothe cia Schengen kwacona embassy ĩyo ĩkũbatie kũmũthondekera maratathi mangĩ ma gũthiũrũrũka guothe nginya Europe yothe arĩkie na thiĩ nginya na kwahoteka athiĩ racienda kwandĩkwo jeshi akandĩkwo kacia ndĩna ũiru wa mũthemba ũcio ndĩrawĩiguire juzi Kenya kwĩna roho wĩitĩkĩte wa ngoma kwa andũ matarona toro nĩ ũndũ wa ũiru magĩthĩnia arĩa angĩ makĩenda kũnyamaria arĩa angĩ ũrĩa magakinya kwaria na kanua makorwo makũrogete atia mundu wothe murogi before ambie kuropoka akwambite guthaka chini ukarema riu agatuthuka kambiriria kuhuyuka riu enda kurogeria inireality mukionaga mutice nioi no kuroga no arageretie kurarema kacia tumoye mari aktaga rogi hati uringaga ngongo ithatu kahungura urathio huho methirimo ni ngoma uragwa ruriita thwarigo kiaria ciakwa nari thwarige ri munyake ngigwa turie uragwa ruriita thwarigo kiaria ciakwa nari thwarige ri munyake ngigwa turie nari thwariga ngigwa murie karaiko ngicokio wateithika naki wegunĩka naki na Kenya no ĩgukiona niwe star thikũ ici ndũngĩgiria mũndũ acaini ihinda rĩake rĩakinya niwe arauga Kenya yani mwende ka mutiende niwe ugaga rĩu megithi ndũinĩkaga atarĩ kuo acio angĩ othe nĩmaiherete nĩ athahu nĩmaherete no rĩtwa ti ũndũ marauga hĩndĩ ya mũndũ yakinya nĩ yakinya ndũngĩhingĩrĩria ihinda rĩakinya nĩ rĩakinya nĩ aricia macaria ihinda rĩa mũndũ rĩakinya nĩ rĩakinya ndũkonuhe mũndũ kana ekũndĩti ũkũndĩti nĩ choice ya mũndũ ndũbatiĩ gũturwo atĩ tondũ mũmenanĩte na mũndũ ũcio ũnũhage mwana wene wanuha ũyũ ũronuha nyina Jane ndũronuha mũhiki ũronuha andũ ao iyo ni chance irahingũrirwo thĩinĩ wa mũciĩ wao Ngai aronire ũcio nĩwe kũmũrĩka nĩgetha amũrĩke arĩa angĩ koguo kĩũnuha ũyũ karora thutha siblings nĩ tani mũndũ akĩnyũnuha ndarambaga gwĩciria ndĩna ciana ndĩrarerwo na ndĩ mũciari koguo gĩteng'era ũkiugaga mamu wanyu nĩekire Ghana nĩ mũrarumwo karikano na ndĩ family ndĩ mũciari na nĩ ithe na nyina wa ciana ciakwa koguo rĩu ndũgamaga kidete rũrĩrĩ rũngĩnyinainia niĩ kwanja Joseph Kihara araiga ni abegi nginya haters maraki video arogi matingira ikire utonde maraiga ni ndama address arogi hai like video na arogi aya tondo murugite kujikaria ni no ngurihwo ni ndu waku guka gukorwo wi hau ni uratarwo ni computer tondo wi page ni yako ririo hinyire ciro ino kra dia thira ifu ajirie gutara kedi na ndai kai komio kamenya icio ni mbia ai ni na to ndi no ndirari You forget the rest when you bring out the best. I just got my first CPP check, and this is absurd. What's wrong? I'm getting only about... That no ira etara. Ngeni na mathaa matatũ ni ndi mbere. Aya no gũturwo no kũimbora ibado hingũre yaku ũkorwo wĩkwo tu gĩthũkũma kĩrĩ mũkĩgu. Mũrogi useless. Kwa mũraturwo nginya nĩ karaikũ rĩ na karaikũ na ndarĩ aratura mbia ndarĩ ya kane mwana rĩ. Agioreka ni. Nĩ America karaikũ agĩkeo marũa. Atũre kamuto ni maheanagwo wĩru ũcio mũraigua mũke mũthurite na mũngĩ gũtũma heo asylum aya kũinũka nĩ andũ matua asylum mũbeiragwo nĩkĩ ũru wonjirie kũmũthurita na maũndũ manene makĩmera maũndũ ta maya rĩ makĩiganĩte igena guoya angĩũka Kenya nĩ ekũragwo mũrakĩmũgweteire nginya president mũrarĩtirie mũno mau nĩ marũa maramwetheire na matiramenya korwo karaigũ ndebangĩte gũikara rũraya mau nĩ marũa mahĩu kwa mũtimenya marũa mahĩaga atĩa kwanjia kwagagio aje kumwagagia mwana wa mundu we so anyway weherera icio cia Germany tondu ni irarigithirio iguite mundu nginya na marandika marũa makĩhũra thimũ embassy nĩ ũndũ wa mũini na ndangĩgĩtũra okĩte gũcera inũke